thini wa studio kamwira tuingirite thini wa ndereti ya Sharoko twina Bwana Mwathi twina Reverend Dr. Mwalimu wa Wero kuma kuria KU na twina Bwana Muthiora wa Kariara kamwira tuingirite thini wa ndereti ha hena comment ngwendaga tu imwe na ruo muno Nairobi's Mombasa Road upgrade to cost 59 billion shillings farafara ya Mombasa Road gara ya kuma kuria Gicua-ini construction of a super highway linking JKIA to the Nairobi Nakuru highway will now cost 59 billion shillings. Icio na makiria ni ciongererekete na ciringi bilioni 21. Undu ucio ni ukuthoma thiini wa ngatheti ino ya business daily karatathi ka mbere ni kwenda ku mention hau nigetha one atiriri thirikari ndiri toro no irathie na mbere na kuruta wira no toguo turauga tuthondekerwo mabarabara ni tuthondekerwo mabarabara undu ucio ni uragithie na mbere no tondu ucio ticio tukoragio muthi ri katwaririria cia muthi twakorwo twaria uhoro wa hawkers na hau ni ho ndirenda twanjiririe tondu kuma umuthi Joria othe a mĩarĩro matigũkorwo magĩtĩkĩrio kũrutĩra wĩra wao gatagati ka mũciĩ wa Nairobi iyo ni CBD o ne kũrũmĩrĩra itua rĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩno ĩrĩa mũikarĩri wayo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kana national county coordinator mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe wa Thuku na akiaria na andĩki a mohoro Thuku araugire gũtirĩ muonjoria wa mĩarĩro ona ũmwe ũgũkorwo akirekwo athiĩ na mbere na wĩra ũcio gatagati ka mũciĩ wa Nairobi. wa kweheria ciana iria icururaga tauni-inĩ ya Nairobi kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Rĩu endia indo cia mĩarĩro nĩ mekĩrĩirwo mũkana wa atĩ matigwĩtĩkĩrio kũrutĩra wĩra wao gatagati ka mũciĩ wa Nairobi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi Kang'ethe Thuku, onjoria mĩarĩro nĩ matũmĩte kũgĩe na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũhotometio ũgitĩri. Sisi kama kamati ya usalama ambayo ingetaka kulinda huu mji wetu, tumeamua kwamba kutoka kesho tunatoa tahadhari kwa wachuuzi kwamba hawatakubaliwa kuingia katika mji wetu wa CBD kuuza mali zao. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo thutha wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya ũgitĩri ya kaunti ya Nairobi gũikara thĩ kũrora ũrĩa mangĩgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ ũyũ. Ikinya rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa mũingĩ gũkaya ukiuga ũgitĩri nĩ ũhotomete makĩria. Tumesema kwamba watu wakiwa wengi, kuna msongamano wa wananchi, kuna msongamano wa magari. Tumegundua kwamba sasa wale watu ambao ni wahalifu wanachukua advantage sasa kujihusisha na visa vya uhalifu. Nĩongereire kuga ona agũri arĩa mekũnyitwo makĩgũra kuma kũrĩ onjoria acio nĩ megũikio ngono amu nĩ megũkorwo makĩagarara watho wa kaunti. Hizi visa zinasababishwa na msongamano wa wananchi, hasa wale ambao wachuuzi wanakuja kuuza bidhaa zao katika mji huu kinyume cha sheria. No na kũrĩ ũguo Thuku nĩ augĩte endia indo cia mĩarĩro megũthamĩrio thoko-inĩ iria irĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ta Muthurwa. City County Government imetenga masoko, kwanza kuna Muthurwa na pia kuna masoko mengine katika Kure Estate, na tungetaka kuwashauri wao watumie soko hizo. Ningĩ nĩ orĩtie aikari a Nairobi manyitanĩre nake harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ, akiuga aikari a Nairobi no mamũmenyithie icigo iria irĩ na ũhagũku wa ũgitĩri kũhĩtũkĩra namba 2268. Kweherio kwa onjoria aya gũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kweheria onjoria arĩa marutagĩra wĩra wao barabara-inĩ ya Jogoo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2125 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 35 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 we ukuona atĩa ũhoro wa andũ aya megwĩtwo hawkers kana ahoria biacara a mĩarĩro rĩ merĩtwo atĩ nĩ marathũkia ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri na makerwo mehere na andũ a boda boda arĩa merĩtwo onao na thikũ ici by the way ngũririkanie mwĩroreri atĩ mũno a boda boda nĩ marahũthĩrwo mũno. Boda boda ici citũ nĩ irahũthĩrwo na njĩra cia waganu mũno tondũ nĩcio irahũthĩrwo thikũ ici gũkorwo igĩtwarithia aici na nĩcio irakuua andũ arĩa marathiĩ gwĩka wĩkinaĩ. Koguo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire kana nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria Nairobi gũthiĩ na mbere na kuongerera ũgitĩri. Tweheretie andũ a boda boda na tweheretie andũ a mĩarĩro kana arĩa tũgĩtaga hawkers. No ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ
thirikari ya county ya Nairobi ri ino riu ni national government turarerio horo wayo wakeigwo horo wa mundu gwitwa county coordinator. Ino ni national government. Thirikari ya Nairobi ri kuma hindi iria yahagikirwo tamu ino ya keri ri maita meri ni mageretie rita ria mbere makiuga ni mekweheria bathi ni mekweheria matatu ciothe thiini wa tauni uguo ni kwaremire. Gugicoka gugituika andu a boda boda magituika ni mekweherio tauni uguo ni kwaremire. Andu amegwitwo hawkers ona makirwo ni mekweherio Nairobi na makirwo ni marithondekagirwo street imwe. Twikarire haha na Governor Sonko akiuga hindi iria ndagituikite governor akiuga street imwe thiini wa Nairobi ni rithondekagwo igatigirwo hawkers. Undu ucio ni kurema waremire na undu wa gatatu ri Uhuru riu ni agituikite niwe ugukorwo uria augite haria kabere ati niwe ugutuika super governor wa Nairobi ri ni ihinda rikinyite tuhurire thimu twaranirie rucini ruru nigetha tumenye maundu maikarite atia thiini wa capital city ya Kenya na tuge capital city ya Eastern Central Africa tondu u niguo muci uria munene muno. Mwathi ino ni national government twathikiriria county coordinator twajia kwaria horo wa security macio ni maundu ma national government. Sonko na andu ake ni kuremwo maremetwo ni wira wa kuruta hawkers na boda boda thiini wa Nairobi. Tugetirire mburu horo wa security ri mawira makiganio ni katiba iria twathondekire mwaka wa 2010 guturagurikanagia uguo tondu miaka 8 tunona me turageria gumicenjia tukamicenjie wira wa uikari wega wa thayu no wa thirikari ria nene no riu county ni magirwo kurutithania na ki na yangi kuimira thina ni kurikana hinda kwa ina thina na gugwitagwo Mpeketoni. Mombatha ni gukoretwo na thugutho nyingi muno hindi akura andu a Shabab maroka na gwatuika kuri andu mosque marathie gukorwo ni maracocera andu makona gukona wagagu thirikari ne kaingira koguo riu undu ule wi Nairobi wa kuga ni security ri ni umite kuri thirikari ya county ya Nairobi riu urubuyo ni thiini ni thirikari ya bururi wothe na uguo niguo riu ni marate position riu ria magwika ni wira-ini ucio wa kumeheria no makariu manyitanire na county government maiguanire na nikio committee yo ya security ho na county ya government ya Nairobi ri ona ina andu itumite ho nigetha makoma makiaraniria koguo makiuga ni makweheria ni magutumira thigari na ni magutumira ikugikorwo no meke oguo dina dauka ni magwika oguo kugikorwo no meke oguo ri ni gutuika ni magutumira thigari cia kanjo na matumire thigari cingi cia kawaida koguo cio ni wira wa usalama no cio ni wira wa thirikari nene ti wira wa thirikari ya county to county dina thigari yacio. No haha mwarimu ri thirikari ya county ya Nairobi ni igeretie kweheria hawkers tirita ria mbere tuonete guku andu magitinda guku magititimurana na thigari cia kanjo ni meritwo uhoro wa boda boda na cikagerio hindi no Sonko araingerire thirikari-ini maundu ma mbere maria meri augire ariririo horo wa matatu akeririo horo wa boda boda na agicoka hindi iria na hau neho ni nyenda kuga muno promises iria amekire hindi iria arugamaga gutuika governor aikarite haha akiuga street imwe ni ire hinguragwo nigetha hawkers betekerio kuruta wira wao nigetha thirikari yuge by the way undu ona ni utuikite riu security risk uguo ni kuonania ati gutire na witikio na thirikari ya county ya Nairobi ati ni kuremwo ni ngihota kweheria andu aya nigetha security ikigacire. Ndigwiciria uguo niguo meciria matari. Okay. Ingiciria toguo turoraga tukona security ni national job. Wira wa security ni wa thirikari nene na ni magiriwo ni kuingirira umaramari uria ungiuka Nairobi thiini. No ni gwenda gukwira the governor of Nairobi is a hawker himself. Ungijuria wira uria Sonko ari aruta ndiwe wira ungi arutite tiga wa hawking kana ni mai kana ni ki wira wake ni hawker na koguo ni uritu muno hawkers a Nairobi madirwo nao oro uguo tu national government iteko involve the county government tondu Sonko oigire ne guthondeka mabarabara na ona riu ingiuga hatina problem ko ngithie kwiro Saturday no mamagira ni kahingwo andu menderie ku Sunday wenge hingwo menderie ku efange wega and this is the practice over the world. If you go to Britain, that's what they do. They carry South Africa makiria miaka mugwanja no guo niguo kuria Peter Marisburg na Durban gwikagwo mathiete makahaya mundu agoka kama manage street icio we broka nayo Kenyatta Avenue
no ukandithĩria kũu na no ũkarĩhia ũkĩandithĩria kũu no ũkarĩhia andũ acio magoti ũkanengera kanjũ igoti rĩao njuma ĩyo ĩngĩ ũgathamĩra hau hangĩ ngeciria ũhoro wa Nairobi na hawking it's a perennial problem ndĩngĩthira ndĩngĩũkĩra kĩroko atĩ mũndũ oige nĩ gũthira ũmũthĩ tondũ for the first time mena governor hawker tondũ governor ararĩ kuo ararĩ a very good professional in terms of education and everything else na nĩraremirwo nĩ andũ acio rĩu mena mũndũ wao ũrĩa ũtangĩtĩkĩra ũthiĩ kuo mahũre makobi no matindĩke tondũ egũkarute nginya shati arute iratũ akome kũu barabara-inĩ aruge nao tondũ he's also a hawker na koguo ngwĩciria nĩ hĩndĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-benefit tondũ mena governor hawker amoe amere andũ aitũ ũkai na mekũmũigua amete mũcemanio amere mũthenya wa Juma tũkenderia ngara na wiki ndikwenda mũndũ Nairobi na mbeca iria mũkendia Juma tu nĩ igĩkĩrĩte iria mũkendia thukũ ici ingĩ ciothe Nairobi hwaĩ-inĩ amabange wega matwarane nigetha kamenya Saturday na Sunday stage cia matatũ itirĩ na wĩra mũno Nairobi nĩ tũgũcihinga nigetha andũ aya moke menderie kũu na we ume mũciĩ na family yaku moke mũgũre kuo no ndienda kuona rũgano rwa mũndũ ũreciria atĩ hawkers nĩ mũndũ oro ũguo cingĩwa kĩroko cio cithire however ũkorwo ũkoretwo Nairobi thĩinĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũndirwo naguo nĩ national government yũke ĩnyite andũ acio nigetha andũ acio maraiya matwarwo harĩa hagĩrĩire na matwarwo harĩa hagĩrĩire maiyũra njera naguo no tũkũgĩa thĩna ũngĩ mũnene rĩu hihi no mainũkie kwao gĩcagi makahata gĩbara cia kwao Mũthiora nĩ aheana solution njega mũno ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na nĩ atĩ andũ aya makwendwo maheo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire we create space for them streets ta icio kwa gwetetwo atĩ no cihingagwo makarutagĩra wĩra kũu that's the way to go Nairobi kwĩ kĩndũ gĩtagwo Masai Market ĩkoragwo ĩ malls-inĩ andũ arĩa mendagia kũu acio nĩ hawkers na mathiaga thoko icio only on certain days of the week makaruta wĩra wao magacoka magathiĩ kũrĩa kũngĩ and it works na ona tene korwo no ũririkane ũrĩa thoko ciahanaga kwarĩ na mũthenya ona andũ mathiaga thoko ĩno mũthenya ũcio ũngĩ gwitũ kaguo kwarĩ mũthenya wa gatatũ exactly rĩu ũndũ ũyũ ũkwendwo andũ marute magoti makũnje sati ti kaũndũ kahũthũ na ũndũ ingĩhoya twambe tũrore nĩ atĩ hawker ti criminal hawker nĩ mũndũ ũreyethera na gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra akorwo ena mũici hau kando yake tondũ arĩkia kwendia mũici ũyũ no ũyũ ũrĩmũtharĩkĩra koguo nĩ tũtige kwĩhitha thutha wa security tondũ ũrĩa niĩ ndĩrona haha nĩ atĩ national government kana tuge tuo thirikari handũ ha fix issue ya hawkers comprehensively irenda kwĩhitha thutha wa security yuge nĩ tondũ wa security nĩkĩo tũreheria andũ aya that's not the way to go the way to go is andũ acio me hau tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka kũndũ kũngĩ nĩ mathondekerwo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na it's possible tondũ ithuĩ customers tũrĩ o Nairobi ĩno twamenya tũtingĩona goods ici haha na services haha tũgũthiĩ kũrĩa cirĩ na mathondeka gũkorwo kwĩ safe clean na handũ atĩ ingĩthiĩ ndigũkorwo ndĩna disturbance kũu nĩkuo ngũthiĩ rĩu gũtangatha atĩ hawkers matigakorwo me Nairobi na tũtionetio nĩkũ tũgathiĩ rũciũ it won't work na ona matikagerie tondũ ũrĩa magwĩka nĩ atĩ wataumiza wa Kenya thutha wa hau rĩu nĩ hĩndĩ kanjũ ĩkũkorwo even more corrupt tondũ rĩu marenyitaga andũ makaruta mbia na ningĩ rĩ twamagiria kũruta wĩra mathiĩ kũ rĩu nĩ hĩndĩ crime ĩkuongerereka piũ rĩu andũ aya mahũranaga ngeta korwo borithi nĩ marenda information magũthiĩ kwĩ andũ acio me kũu andũ acio mareta hawkers they are very important tondũ nĩo makoragwo na close interaction na andũ aya na macira maingĩ nĩ marĩa nginya matwarĩtwo makauga nĩ ng'ania na ng'ania ũtũthĩnagia ta rĩu kwĩ story ndĩronete ya mũndũ ũkoragwo wĩ haha Accra Road ũthumbũraga andũ kwĩna OB numbers nyingĩ mũno cia ũrĩa akoretwo agĩka crimes no sako yake ndĩrĩoerwo hatua nake aranyitirwo hakuhĩ kũraga mũndũ rĩu thirikari nĩ korwo a little serious
itige kuhuthia maundu undu uyu ni very important. Hawkers ti andu ngiri imwe kana igiri, it's a whole society na ti Mugikuyu kana Mugithi ni tukanite ithuothe kuria neno ni Nairobi na hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire thirikari-inĩ rĩ twarĩ no thĩna ũyũ bado wa hawkers na gũgĩtuĩka rĩu nĩ twagĩa na solution nĩ tũgwaka thoko ĩretwo Mũthurwa na gũgĩakwo thoko. Hĩndĩ ĩyo thoko ĩyo nĩyo yarĩ the most expensive thĩinĩ wa Kenya, mbeca iria ciaitĩrĩirwo harĩa nĩ gũkorwo ngĩrora figa icio wega tũrore twahũthĩrire mbeca cigana gwaka thoko ĩyo na tũgĩcoka twarĩkia ũguo rĩ ningĩ tũgĩikaranga tũgĩthondeka thoko ĩngĩ haha ũguo Ngara. Thoko icio igĩrĩ rĩ tũgĩtua ĩyo nĩyo solution tondũ andũ aya matirĩ na kũndũ mangĩhota kũrutĩra biacara ciao rĩ nĩkĩo marathiĩ kwara Nairobi rĩ gũgĩtuĩka reke tũmakĩre thoko icio igĩrĩ tuone kana thĩna ũyũ nĩ ũgũgĩthira. Thĩna ũcio waregire gũthira nĩkĩ mwathi? Nĩ tondũ wa rĩrĩ mwarimũ no akwĩre atĩrĩrĩ ũngĩenda gũ-solve kĩũndũ thĩna ũrĩa wĩho no mwaka wĩke ũthuthuria nĩ wĩtĩka research nĩgetha ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa wĩikaraga Umoja rĩ akenda kũgũra nyanya Moi Avenue aingĩre nacio matatũ acikue nginya Umoja athiĩ mũciĩ tondũ gũtirĩ andũ maikaraga Nairobi city center kuona ona mboga nyanya ndũ ciothe ciarĩtwo nĩ mũndũ ũragũra agathiĩ nacio agathiĩ Ndagurĩti agathiĩ Dandora agathiĩ kũrĩa kũngĩ magathuria makoria atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ meke ũguo kama tangĩthiĩ kũgũra kũu tondũ kũu kwĩna kĩ kwĩna thoko kwĩna hawkers kwĩna maũndũ macio mothe nĩgetha ũgakorwo na solution ya kũteithia nĩgetha ũndũ ũcio meka atĩa wathuthuria moimĩrĩra mamo ũkamenya nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo. Ona ũtuĩka nĩ twĩka ũthuthuria rĩ tũhanaga ta mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra wa ũrĩa minister wa Israel arutĩire minister wa Kenya report ya kuonania atĩ Israel mamenyeire gũkũria thamaki Kenya na Kenya marathiĩ gwĩka atĩa benchmark na wana ũrĩa ũngĩ mathiaga gwĩka mabũrũri macio ma nanja. Please magavana itũ tigai wana ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũndũ angĩkorwo Yego nĩ athomithirie gũkĩitimũ na gĩtuĩka world champion on YouTube rĩ you can do the same, stop wasting our money. Rĩu rĩ hagakorwo hatirĩ na ũthuthuria ũcio wa kũmenya kĩhumo kĩa thĩna nĩkĩ kĩratũma andũ makoo mahana ũguo. Ta rĩu 2002-2003 nĩguo mbathi cia Kenya bus ciakorirwo cioka igĩka atĩa igĩthiraga gũgĩkorwo nakuo matatũ nĩ cianjia kũingĩha. At that time nĩ ndaruta na kambuni ya konainie na wĩra wa ũkui wa andũ na nĩ twekire research na tũkiuga njĩra hũthũ ĩrĩa ĩngĩhoteka Nairobi nĩgetha gũkorwo kwĩna mũbango mwega no mass transit. Maũndũ merĩ, one to encourage andũ magũre mbathi nene cia gũkua andũ igana na kĩndũ ona iko ni articulated buses tondu uguo ni undu uria wikagwo thi yothe. Two, tukona mass transit lanes na ni ukana kwa na rwano rene munene kwa guthondeka lanes utangikira mass transit Nairobi wikire lanes wikire tramways uhoro ndukaneciria ati no weherie matatu town thiinie tondu matatu icio itithiaga tuhu ithia ikuite andu no makaje gwiciria andu acio marithiaga gwika atia uguo rikuo no ono ndu wa hawkers ri no athondeka thoko kamwe haria Muthurwa no athondeka thoko ingi haha Ngara ni andu igana mageraga Ngara makiinuka mucii ni andu igana mageraga Muthurwa magiingira mucii sorry mageraga Muthurwa magithie mucii gutire tondu mundu renda guthie buruburu kana Umoja ri kana Dandora ri oyagira matatu ku oya matatu Nairobi gatagati Katue thimo Kameme TV, hello. Bwana Mburo. Monyero wa Mbarire, good morning. Morning, my brother. Ithuĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na Ikuru mwarahuka atĩa? Wera mũno na ngomũ na mũthakaita gũtakara nĩ Ngai mwega. Thengiũ mũno Ngai nĩ mũnene reke ngwĩre. Nĩ gũgeithia atongoria cio. Twageithĩka. Kakenire tire mahinda maingĩ marĩa mathĩnagia mataũni maitũ nĩ twa planning. Wakora andũ aitũ na gũkũ na kũruta no mũkahana mahinda mangĩ. Wakora mũbango mwega ndũikarĩrwo nĩ mũndũ witũ kũrakorwo kerwo orimo rũcinĩ andũ makarũmĩra gatagatĩ ga taũni. No tondũ ndaigua mũtongoria ũmwe auga korwo ũndũ ũcio no ũikarĩrwo thĩ ũbangwo na rĩu for example tondũ okorwo nĩ kaũntĩ gwa methĩ nĩ ciatonya rĩ
gavana ũrĩa watonya anjie kũbanga mũbango mwega oro rĩ arĩkia mũbango ũcio wega na ũiguanĩrwo agatuĩka wa gũthamia andũ mahinda macio no andũ arĩa marakũria Nairobi mũndũ witũ reke ngwĩre ona ti ame matuka manene nĩ hũka acio marathiũrũrũka Nairobi ũguo mangĩthondekerwo handũ hega no makorie Nairobi na njĩra nene no mangĩtuĩka atĩ maingatwo matonja taũni-rĩ mũndũ witũ ngwĩre taũni ĩkorwo na mbia nyingĩ mũno ikiatwara na kĩrĩa nao nĩ mateithagia thirikari no kũruta igoti ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũcũthĩrĩrie tũtigakorwo andũ aya marĩ matuka manene nĩo maramatoonyerera nĩgetha andũ acio maingatwo kũu nĩgetha mone wĩra reke niĩ njuge planning ĩyo ĩrehete thĩna ũcio thĩinĩ wa bũrũri mataũni maingĩ na mangĩikarĩrwo nĩ maũndũ macio mabangwo gũtirĩ ũndũ ũtakĩrĩ kĩhonia na bwana Mburu ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ nĩndĩraigua mũthenya wa ira mũkĩaria ũhoro wa birth certificate na nĩ irarehera andũ thĩna mũno ta gũkũ kwanza kũrĩa bati gũkũ bati ta mũkaũntĩ nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno wa nyamũ icio tondũ ũrakora rĩngĩ mwana aciarirwo mũciĩ agakorwo ndakĩrĩ na notification agathiĩ gwa cibũ akĩreo marũa macio notification nĩ cibũ na agatwara kũrĩa akaingatwo atwathiagĩre kandi atĩ akĩbatithio gũgakorwo mathĩna maingĩ na ũndũ ũcio mbona Mburu nĩguo ũtũmĩte andũ aingĩ maremwo nĩ kuoya mbathi tondũ wathiĩ kũrĩa ũgaikara thikũ ithatũ na mwana ũrĩa arenda kũrĩa wĩna ciana ingĩ cia thukuru ũgatigaria maũndũ macio kaiũka reke njuge okorwo nĩ mwana waciarirwo mũciĩ thirikari yuge okorwo nĩ cibũ athiarĩke to okorwo ta capacity center hena assistant chief na andĩka notification ĩyo nake cibũ mũnene hau makahũrĩra mũndũ mũũri no wakora mũndũ wathiĩ kũrĩa nĩ araingatwo akarendwo ningĩ document ingĩ thirikari ĩtie okorwo nĩ ũrũgamĩrĩire gĩthomo no nĩ wa kwandĩkithia andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maikare thĩ mauge mwana ũrĩa waciarirwo mũciĩ tondũ akĩna maũndũ macio ma thirikari athiĩ gwa cibũ na tondũ cibũ nĩwe maitho ma thirikari gũkũ macinani-rĩ andĩka notification ĩyo na mũnini wake marĩ erĩ mũndũ wathiĩ kũrĩa gwa kuoya birth certificate icio agetĩkĩrwo ũguo atũnga nĩ maikare thĩ ũmũthĩ mauga mwana waciarirwo mũciĩ akwenda gĩkĩ na gĩkĩ no ti kĩndũ gĩtaramenyeka wathiĩ ũkorwo cikĩbatithio nĩ kandi ya kiriniki ũngĩheate kandi ya kiriniki na mwana ndaciarirwo thirikari wathiĩ kũrĩa ona waheo makauga ĩno nĩ yakwandĩkwo ciĩrĩ ya mwana mathiĩ kuu makamĩtarũra kwĩna kĩna mũingĩ mũno twakĩrigwo atĩrĩ cibũ na nĩakĩandĩkire marũa-rĩ kaĩ ningĩ thirikari ĩkarehoka macibũ na nĩmo maitho ma thirikari gũkũ macinani reke tũgĩe na njĩra ĩmwe ĩkwĩgũretangagwo atĩ ũnarĩ nĩguo ũkwenda wathiĩ na marũa macio nĩ ũkũheo mbathi ũkĩrathu marũa arĩa mũratindanĩra ihinda na matiramenya nĩkĩĩ kĩrendwo kana nĩkĩĩ maretia nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku ikaraha mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio noguo nake Ngai witũ ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire kuma kũrĩa Naikuru tũikare o Naikuru twarie na Sami wa Samtech niyo wa good morning sir waro wa rũcinĩ nĩ mwega biũ nĩ ũhoro wa manake ũcio agagĩrĩtwo ta wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru nĩguo na reke nyambe njarĩrie macambĩki harĩ nyingĩ rĩrĩa mũndũ aingĩria thimũ akageria arangie anini tondũ thimũ yake nĩĩtagwo ya ũrũ mũndũ ũrĩa wĩtuga akoragwo akĩhũthĩraga kirĩndĩti ũguo mũndũ aria mũno ũyũ wĩthutha kirĩndĩti rĩmwe nĩthiaga ĩgathi hau ĩna point njega mũno ũguo tũkageria kũgĩcangĩra ihenya nĩguo nginya kameme makahota gũkĩra macambĩki maingĩ na akenya aingĩ rĩu rĩ ingĩra ndereti-inĩ ĩkĩo thĩinĩ wa ndereti ihenya reke niĩ njuge kũrutania kĩndũ gĩtagwo kũnda Nairobi ndĩrona arĩ a good solution tondũ andũ acio ũguo nĩmateithagia andũ aingĩ mũno tondũ nĩ nyonaga nĩnyinyi ngarikĩra itoĩ handũ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathingũkĩte Nairobi more than 45 minutes itoĩ ndĩha no ngathiĩ harĩ mũndũ wa kũnda ngĩmwĩra niĩ ndamenya niĩ thiĩ handũ hetagwo mũthurwo agĩtia ngĩoya ihenya ngĩtwarwo mũthurwo na ndarĩhire ciringi 100 ũguo niĩ ndikuona arĩ wega kũruta andũ a kũnda Nairobi no andũ a hũka niĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa marutaga hũka Naikuru taũni na rĩrĩa twarutirwo Naikuru nĩyathondekirwo na ĩgĩkorwo ĩ clean ũguo niĩ no njuge andũ a hũka nĩmetherwo handũ hao no andũ a kũnda niĩ reke niĩ ndĩmate tũrĩa ndĩmere reke maikare Nairobi ano nĩtũkũranĩria inyuĩ
tukwaranĩria nĩ ngatho mũno Sami nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Sami wa Samtech na auma nĩ ruta point njega mũno atĩ mũndũ atua ku make point yake make point yaku kana ũikie mũhũa waku na ndagĩka nini nĩgetha tũkorwo tukĩgĩa na ihinda rĩa kwarĩria andũ aingĩ. Reke tũthiĩ na mbere. Wanyoike Naivasha mwatũkĩria kĩ? Naivasha kwĩna thayũ mũingĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Tugacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩguo na ndakĩra nĩ thimũ yakwa kũingĩra ĩreganĩte nayo harĩa na ikũrũ rĩa twarĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa Njũri na FG. Yes. Na tũgĩkĩra na nĩtũrĩaranagĩria. Nĩguo rĩu nĩ ndacokia ngatho na rĩu nderetia ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Yes sir. Nĩ njega mũno. Na niĩ ndenda twambe twĩcirie atĩrĩ hamwe na athuri acio. Tũraria ũhoro wa hũka. Hũka nũ? Hũka nĩ andũ arĩa nĩyo namba ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa yagĩte mawĩra. Na nĩ anake arĩa moimĩte thĩinĩ wa form 4 na arĩa angĩ makoima university na nĩ magire wĩra magathiĩ kwĩyethera wĩra kũrĩa mũciĩ wa Nairobi. Mũndũ akahoya ile ciringi 200 nĩguo ambĩrĩrie kwendia tũnyori na tũramu one mũgate wake wa kũrĩa. Ũguo andũ aya rĩ magĩetha mũgate wa mũthenya o mũthenya rĩ niĩ ndikwenda makurugwo ũguo marakurugwo. Gwetha hagĩe na mũbango mwega wa thirikari wa kũmethera kũrĩa mangĩendagĩria indo ciao. Nĩ tondũ andũ aya amwe nĩ maigagĩrwo nĩ mĩkora no ti mĩkora. Na kwĩrĩ atĩrĩrĩ ũrũ ũmũthĩ ũyũ anake aya magĩthiĩ gwetha wĩra Nairobi rĩ ti kwenda nĩ mathĩna na mũndũ athiaga gũtega thamaki iria-inĩ ndathiaga gũtega thamaki kĩrĩma-inĩ. Andũ aya kũrĩa mangĩonera mũgate wao kana thamaki yao nĩ kũrĩa Nairobi kũrĩa kwĩna andũ aingĩ na kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ. Ũguo niĩ nguga atĩrĩrĩ kũgĩe na mũbango. Ũguo kwerĩtwo nĩ gũgũtengwo street cia kwendagĩria andũ aya maheo mendagĩrie rĩ nĩ gũthondekwo barabara imwe cikeragwo barabara ici cikũhingwo kuma thaa cigana ũna nginya thaa cigana ũna. He mũthuri ũmwe hau aheana mũhiano ũrĩa arĩ South Africa na ũrĩa nĩ ũrĩa hũka matirĩtagwo. Andũ aya na maniendo iga metherwo harĩa marĩendagĩria tondũ andũ aya nĩ maikĩirio na gũkũ gwitũ Naivasha na tũtingĩmaingata no nginya twĩtĩkĩre gũikarania nao ona tũgĩe na mũbango mwega ũrĩa kũrĩa marĩendagĩria tũtekũmagũra tũtekũmaburuga na mathondekerwo igoti rĩao rĩega. Toguo mũnyire wa mbarĩrio iga andũ arĩa marehaga igoti rĩega biũ thĩinĩ wa bũrũri ti andũ aya mena manyũmba manene nĩ andũ aya marendia tũnyamũ tũnini na indo tũngĩoya thimbo tũmaigĩrĩre tũmanine na mwana bũrũri nĩ ũgũthira. Niĩ nguga thirikari ĩgĩe na mũbango andũ acio mamenyeke ũrĩa mekũakomendĩtwo na matige kũhũrwo. Nĩ ngatho mũno Wanyoike nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrora. Thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ twaranĩrie nĩ ũgeithie mũno andũ a Naivasha. Thank you. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. Ngura ũhoro waku? Mwana gũkorwo wega Thĩka? Ĩni ongererie mwathi ndageithĩka na mũthiora Kariara ndageithĩka ĩni na mwarimũ thengio. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ũmũthĩ rĩ ndũmũ ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũrakenia igũrũ rĩingĩ mũno. Tondũ rĩrĩ andũ tondũ tarĩguo mũthenya wa mũthenya kũigua kwĩna ngucanio thĩinĩ wa Nairobi gatagatĩ rĩ most definitely nĩ magĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩrĩrĩ makamba gũkorwo mametheire handũ no ti kuga rĩrĩa marameheria atĩ nĩguo methererwo handũ nĩgetha gũkorwo kwĩna ũndũ mwega tondũ gũtikane megũkũrehe thĩna kĩ andũ othe kũrehe thĩna amwe nĩ megũkorwo monete handũ. Ũguo njĩra nĩ kwamba gũikara thĩ nao makabangana makamwĩra tũkũmũtwara hana arĩa angĩ tũkũmũtwara hana no ti kuga atĩ mokĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ira kuga atĩ ũmũthĩ matikaroke. Rĩu no gũkorwo kwĩna thĩna mũno ko nĩ marebangĩte gũkiuma kwega mũno. Because no hĩndĩ ithurano yothe nĩ irahĩtũkire matiramaragĩria no kũreta kũrenda gwa ithurano ihĩtũke macoke gũthiĩ kũmarĩ. Rĩu nĩ kũmakirĩra tondũ no mena ciana marethera na ithuĩ tũtingĩiganĩra maobici-inĩ. Ĩni o mũndũ agĩthera handũ arĩa me nduka-inĩ ciene nja acio no meherio no arĩa matarĩ mũndũ agĩkorwo ndarahinga nduka ya mũndũ ũngĩ rĩ na ndarekia kĩrĩa ũrĩa ũngĩendagia rĩ ndarekia thũkũmĩre twana twake. Thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio. Mũndũ ũmwe na inyuĩ karau mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 215 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Thirikari nĩ ĩrekire ũrĩa kwagĩrĩire
kwira andu aria makoragwo makiara miaro yao mucie wa Nairobi thiini wa CBD mehere kuma muthenya wa umuthi na ona turi oro hau ri na boda boda ona one marekire uria kwagirire kwira andu boda boda matigacoke gukua andu me thiini wa Nairobi na twaga boda boda ri turi kuagwo ni ndui thie na mbere na gutuhurira thimu nigetha twaranirie he mundu wauga uhoro wa igoti ria hawkers na andu boda boda kamwira tukinyite hau ri boda boda ya ri niki gitumite Kibaki hendiria aingirire thirikari-ini ri gucia kwari mwaka wa 2007 hindi niguo nduthi ciehererio 2006 hau uguo 2007 nduthi ciehererio juti riu mundu wa importaga nduthi cikigwa bei muno cigiuka 60,000 60,000 hindi yo riu ri andu aya a boda boda ri ucio ni undu umwe wari wa mbere kiria giatumire gukorwo gukiongerereka nduthi githemba giki no thiini wa mucie wa Nairobi niki gitumaga tuone ati boda boda nicio ihuthagirwo ni andu aingi muno kuma point A guthie point B na tungika atia nigetha akorwo ni turenda kumeheria thiini wa Nairobi alternative gukorwo iki gwiciria andu uria twagirwo ni kumenya muno ni ati toguo mundu ucio umwe oiga ni orite na ndamenyaga muthurwa niku na mundu wa boda boda no amutengerithirie korwo ni tukorwo na megithi underground Nairobi which could be a vision 2050 igie na kurugwe kuage andu urocio no uhuthe subway kana kugie bathi cigwikua andu aingi gatwara kuria iratwara ikorwo cikiuga twathie hana ta iria iri kuo no ni thiaga jamu-ini uromwe mwega ni ati boda boda cross ya kuthirwo ni akora no iko iruteithio munene muno no nacio itigetekerio ikorwo everywhere tona wao ni othina urokira kwaga mubango ati boda boda ci everywhere wathi na ngari yaku ona makuhingica matiragio ni mundu tondu ni andu maunaga watho muno na mekaga yutani ara mekwenda magarukagira mekwenda nginya mbere ya muthigari ona mau ni kugia discipline njogerie thirikari ya Kibaki ngatho niyo yarehire boda boda gutiari mbere yo na ungimenya boda boda ci bata buru unginuka kwanyu gicagi uigwo thinacara wone ureiringa murimo uri ungi na wambatire ikuka na gukungi ithu tuthiana mitoka gicagi no ana matari mitoka ni moi bata muno wa boda boda mundu uyu kana Nairobi akore kwenda guthie Milimani Court mutari boda boda ne thinikaga muno no eko mukuru no ekoro boda boda ne kumwe mutware ni ya bata kiria tukubata ni mubango Nairobi mutaratara ucio ungikorwo hana atia muthiora mutaratara ucio no toguo agweta twagirirwo tukorwo twina mass transportation tukorwo tondu tariu ungiuma Moi Avenue haria yajitie ukienda guthie railways gutire means of transport ya gugutwara nigatina riu angikorwo wina appointment in 10 minutes hatire uri ungikinya kuu tiga uhaicire boda boda riu kamwiria tuigatite andu aya ni twekire in place mitaratara ya gukua andu en mass number 1 thiini wa Nairobi kwen mubango uyu wa matatu citikaingirage tauni kuma notice yo yarutwo gutiri undu wikikite kuonania ati kwina progress irathie na mbere in that direction koguo othoguo kwagwetwo mibango ni tutige o ndirageria gwiciria atiriri mutaratara uyu uria tureciria uhoro waguo ri ni mutaratara ohana atia twikire andu a boda boda atia how do we create order thiini wa biacara yo ya andu a boda boda tondu uguo Morimu rauga ri atiriri rona ndi muhuthiri boda boda muno eno Nairobi ndunge survive gutari na andu a boda boda ndenda kuma hahothie haria hangi urenda gukinya ndurenda no menye uria kwarite riu urenda ugithie mucemanio waku uthie bado uri fresh githemba kiu tondu hatiri handu urithie gwithamba endo gakinya haria ugithithinite ukinungagira andu thithino no riu ri ni urerwo kuma riu haha biacara street haria turi na ndirenda guthie tuge nginya mamangina hau no thire maguru riu order iyo to create atia tondu tutirehe baadhi icio tutikarehe rucio itigoka kiumia giki subway tutigwaka mwaka uyu ona tutigwaka tamu ino ya President Uhuru Kenyatta tramu icio turaririo horo wacio ona cio tutigwaka otoria riua umuthi niri guthwa tutigwaka nyamu icio tamu ino ya mutongoria mugathe Uhuru Kenyatta koguo ri order no ri tumikiriete atia nigetha tutigirire ati one crime ne ikuruka na disorderliness iri ikoragwo ikuo irehetwo ni andu a boda boda ikorwo ithondeketwo ndongo tutigwaka niki kiratuma tutigake niki tutari ni mbeca cia andu-ini
mehuko ya andu na ciumaga kå igacoka å kuo. Exactly. Kwena public private partnerships iria thirikari itũ ĩngĩtuonia atĩ ungumania andũ kũingĩrĩra ũndũ ũyũ, andũ me ready kũ invest tondũ ĩno nĩ opportunity. Haha nĩ handũ atĩ ingĩingĩria mbia ciakwa nĩ cigũcoka. Koguo ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ tũikare thĩ twĩta ithuothe nĩ stakeholders turehe solution na nä kuoneka ndukauge tutingĩaka Trump no ria kiuria muno tondu atiriri angikorwo ni turahotire gwaka muthongorima uria wa bunge no rarĩire milioni 110 thaa ici kiria hau kabarabara kau ka bunge ni kahinge bro ndaguthikiria ngaigua ati gutingĩka ngarigwo kai kaguthiĩte ati andu ethĩ ni mũkũndũ mũhingũke mumenye gũtirĩ rũtangĩkĩka ndakwĩra mass transit twanjirie kũmĩaria 2003 no rĩu nginya report ĩyo rĩ ofisia ya transport report ĩyo chairman wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Mukabana Edwin Mukabana nĩwe korwo tũkoretie Kenya Bus Services ona nĩo marathiĩ na mbere mwena wĩgiĩ ĩno mareka franchising koguo report ĩho for the last miaka 15 koguo rĩ no mũndũ kũripa report ĩyo mecenjie upgrade ĩrĩa ikwenda ku upgrade waru tono makamauru ni macenjetie in terms of ona population ĩrĩa ĩho twanjie no journey over 1000 miles yajagia muthenya ũmwe guteithie mũndũ wĩtagwo Mĩcũkĩ atuĩka minister wa transport matatu andu mavagagwo ta thamaki nĩnduĩka na hĩndĩ mũndũ aingĩraga kondakta agakorwo arũgamĩte atindĩkĩte mũtumia na mũgongo agakũgucia agakũiga haha thutha wake agũtindĩka agũthiĩ ũguo nginya mũrango-inĩ Mĩcũkĩ akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ matatũ ĩgũcoka kũrũgamwo andũ matatũ makĩũmbũrũka makiuga nĩ tũgũruzi mbeca tũthondeka mbeca na andũ acio extra Mĩcũkĩ akiuga gũtirĩ ũndũ tocio gwĩkĩka tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩ mwega rĩ andũ marona rĩ andũ magĩsupport matatũ ikĩgoma kegurikanie mbũrũ andũ magĩũka na magũrũ kuma Garden Estate na kũrĩa kũngĩ nginya Gĩthũrai magoka nginya Nairobi na mahũnjio nĩ andũ a media tondũ andũ a media nĩ mathũkĩte makahingũka kidogo makwa me positive andũ acio makakwĩra nĩ tũgũthiĩ na magũrũ nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ acio magĩtĩkĩra ũguo kũrerwo tondũ nĩ wega ithuothe nĩ tũwega na andũ ũngĩmera nĩ magwĩka matatũ nĩ irũgamaga ũmũthĩ nĩ hĩndĩ iranjirie kũrũgamwo no mĩaka ĩyo yothe itũrigĩke atĩa na Mĩcũkĩ akĩra andũ a matatũ please thiĩ mwĩakĩre Kamĩcũkĩ ka mbaũ mwanjie gũkahũrĩra inegene tondũ niĩ ndikwenda inegene rĩanyu na akĩhana ndagĩthire na matatũ no nĩ athire several times gũthiaga kũingĩra matatũ kuonania solidarity na andũ acio gũtirĩ ũtangĩkĩka Dar es Salaam ũmũthĩ Tanzania nĩ mathondekete mass transit already ti ũndũ wa rũgano na manjirie na report yo moire itũ mena bathi 200 cia kũgera mass transit 210 kuma airport nguthie ona ndikirikana ona gwĩtagwo ona ndathire nayo ngamba utigana na taxi nigetha ndĩyonere it's a marvel to vale ĩthondeketwo gatagatĩ ka main roads na ĩgeragwo bathi ĩyo peke yake kũu bathi ĩthiaga express tondũ mwena ũyũ na mwena ũyũ hatirĩ handũ bathi ĩkũrũgama from end to end kuni kuonania gĩko nĩ Mama Ngina nĩguo kugĩte atĩrĩ wĩ haha Kimathi Street na wĩna mũcemanio kũrĩa Chester House thikũ icio cia tũkwanjia kũbanga na maũndũ macio rĩ uma gwaku tene ũtembe kahora nĩgetha ndũgathigine nĩ tũtige horo wa kwenda maũndũ ma haraka tũtiga tũkĩrwaraga ũndũ no ngĩciria wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ nĩ kũ register bodabodas ũngĩũria county government ya Nairobi mena bodabodas cigana today matiũĩ ũngĩũka Kiambu county ũrie kwĩna bodaboda cigana sub county ya Ruiru gũtiũĩ ĩyo na ngĩciria nĩgetha kũgĩe mũbango mwega bodabodas ciano kũ register ogo nĩ Nairobi kũmenyeke twina bodabodas cigana nigetha bodabodas cia ciheo designated areas makerwo we ongo muri kwagira railways muri twaraga andu kimwena giki na nyu muri twaraga andu kimwena giki kugie na order tondu bodabodas nacio hano hooking gutiramenyeka ona no woe bodaboda Murang'a umire Nairobi rũcinĩ na yambĩrĩrie gũkuaku na gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ yaku koguo ona githigithie nĩ ngĩiwo
ona twarwo Murang'a kana twarwo Kiambu gutimundu ngimemenya magia na mubango wa guciregister registration niyo ni irajaririe itige ku register o ere ya thirikari no county ya Nairobi menye twina boda boda magana maiga nona ngirisiga nona na ndoya mathukuma mbejeji o muthenya kugie na ona no mekirwo online atingienda boda boda na basiga nona guthi online hore hau aikon to register ciana ciothe cia macukuru over 12 million children urithia ukagutha ritwa ria mwana akoimira ecukuru na nekirathi kina boda boda cio no ku register na ira kugena mubango na ikamenyeka wega tondu no ngoni tukurehe bathi ci nyingi na icagi ni gukari igiukari mundu wa boda boda ni araria tondu agitha kura bathi una bathi yoka ikurwo ni gitonga ti a mundu uyu na mundu ni arabatara kuria na athomithie mwana ukigie mubango wao mamenye kira mekuhuthira boda boda cia Nairobi na magia na mutwe aingi matiri tondu mathia makagarurukira o mbere yaku makatonya makaumira kinya makagira wewe na ngari uthie wega ndio ndwikirite nginya helmet na ndwe na ngofia no cia register ri ni kuri menyekaga railways kwina boda boda ngiri imwe na ithiaga kuna we mama ngena boda boda cie hana na ithiaga kuna kugia na kamubango kega ati no ahota ku make mistake uthie online uguthe namba yake na nyito point yo aramekire ni undu urekika oro riu boda boda uria cira operate ni ati riu mena ginya sako ciekuo na mena proper registration riu idea ici cia gwetho haha ni undu makoretwo magiciria ni undu urekika riu thirikari ingiukira toguo rokirire rauga guthio no uri ni rahetia tondu already kwena mitaratara iho uria magirirwo gwika ni marutithanie wira na andu aya planning neo yari na thina ati farashito citire na handu ha andu boda boda kuria magirirwo kugera designated na maundu ta macio riu failure mo mwena wa thirikari gukira mwena wa citizen tondu boda boda mokire kuyoria void yatigitwo ni thirikari riu we ni maikare thi na andu aya tioru ni andu anini muno makoragwo na the criminal element na andu aya boda boda tari ungithie gwi kundu gurufi imwe cikoragwo citari na andu very proper na ici ingi ci hau hakuhe ona ni maugaga na handu hanari andu acio matikoragwo mega riu uria thirikari agirirwo gwika ni irutithanie wira na andu aya othe registration icio cirekika ni maci fast track mahe andu aya ginya color coding gutwike ati andu a boda boda a stage ina marekeraga rangi ino na namba ciao cigakoragwo ci well displayed na thutha undu ati o ene makorwo mena policing iria yagirirwo gukorwo iho no twajia ku talk down at them no ana kitura create tondu gutingihoteka aya andu magukorwo mari okuo ni twimenyerie uria tugwikara nao wega kife wa boda boda wa kuria mwena wa Kariobangi South muririkane ati kuma umuthi thirikari ugite gutire mundu ona umwe wa boda boda egukorwo agitikirio kuingira thiini wa Nairobi CBD mundu wothe wikaga hawking kana andu aria makoragwo makiendia indo cia miariro muririkane kuma umuthi guthie na mbere gutire mundu ugukorwo agitikirio kuruta biashara thiini wa CBD ya Nairobi kana undu ucio ni ukuhotekeka kana ndu ukuhotekeka mahinda ni mo megutwira ndawathie kuraya twambe tuikiria hanini.